Kumana na wagi wa mbura ya kuigana mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, riu ng'aragu ithiete na mbere na kuhuha miruri itura-ini ria Ndindiruku. Arimi mwena uyu matire na mwihoko o wothe wa kugetha irio kimera-ini giki, kuona irio iria meriga kuhanda ni ciumite, magitariria ng'aragu ino igumeire nginyagia mahiu. Naona hizi ng'ombe zinatafuta kitu ya kukula na ipatikani, ni kutembea tu na barabara mpaka usiku ingie rudi nyumbani. Kuringana na aikari aingi ni aria maratindira na makarara matari na gia kuria, riu makiuga ona gwa guthie cibarua riu ni kunyihite. Tondu mbura ni yagite imera cina bau ithiete na riu ithue ona nikaturaremwa ni angi matiruma nyumba ni uria mena ng'aragu. Ihoya riao ni thirikari ikorwo ikimahe uteithio wa irio, kuria ningi mendekithitie thirikari ya kaunti imateithiririe na mimera iria ingihota gwetiria riua ihiu. Kwa hivyo ningeomba hata serikali kuu iweze kututafutia chakula. Akora ni tabamba cia bandwa kundu ta guku igakura nondu wa mbura ya nyiba igakura na nigetha tuoneke ni twateithika. Wagi wa mai gicigo-ini giki ni thina ungi ukoretwo ugicokia muingi na thutha, na korwo no wetherwo kihonia, aikari no mahote gutwarithia urimi makihuthira mai. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.